Nyambĩrĩrie na gũkũria muthe waku wa Juma oikaire atia kana watindie atia niĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata na ndĩrakũnyita ũgeni oro thĩinĩ wa tabarĩra ya irema na nĩ thĩinĩ wa session ya Wega TV. Tugaga tabarĩra ya irema nĩ ya kũhe andũ mwĩhoko. Wa mbere njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia mũthenya ũyũ. Njokerie mũgeni wakwa wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo agĩkinyia gũkũ session-inĩ to ya Wega TV na thĩinĩ wa tabarĩra ya irema nĩgetha akorwo akĩhe andũ aingĩ mwĩhoko. Kaingĩ tũiguaga ndũmĩrĩri nyingĩ kana riboti nyingĩ nginya TV-inĩ kana maredio-inĩ nginya magatheti-inĩ cigĩmainie na andũ gũkorwo mathiĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia magakorwo magĩkwo maũndũ marĩa matagĩrĩire kana magateicwo. No mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ena rũgano rwa ngũrani kana rũgano ngũrani rwa gũkorwo agĩtũtarĩria rwĩgĩmainie na bũrũri ũyũ wa Saudi Arabia. Tũtikuga ndonire maũndũ maingĩ no marĩa akĩonire nĩ gũkorwo akĩhutĩrĩria no kũringana nake ndigwĩciria bũrũri ũyũ nĩ wake mũthũkĩire, koguo ngehoka atĩ haha nĩgetha ahe we mwĩhoko we ũrĩ na merirĩria ma gũkorwo ũgĩthiĩ kũmatha ũboco waku kana kũrĩa aciari arĩa ciana ciao cikĩrĩ mabũrũri-inĩ maya kana endwa anyu marĩ mabũrũri-inĩ maya. Ena rũgano rwa gũkũhe mwĩhoko we ndũgetigĩre maũndũ marĩa meku kana ndũgakorwo ũgĩtigĩra atĩ mũndũ wanyu e bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩ gũkorwo agĩkwo maũndũ moru. Reke tũnyitanĩre nake ndikarie mũno tũkĩnyitanĩre nake nĩgetha akorwo akĩoya kahinda ga gũkorwo agĩtũtarĩria bũrũri wa Saudi Arabia wahanaga atĩa mwena-inĩ wake. Karibu sana session-inĩ ĩno itũ ya Wega TV. Ngehoka no ũrore mwĩroreri harĩa ũkĩmũtarĩrie marĩtwa maku na kũrĩa ũkiumĩte nĩgetha tũkĩambia karũgano gaitũ. You look very pretty. Thank you. Thank you so much. Karibu. Asante. Marĩtwa makwa njĩtagwo Betty Kanja. Ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ. Ũciaro ndaciarĩirwo handũ hetagwo Kamangu, Gĩkũyũ, Ndĩia, Kamangu. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo, ngĩrererwo, ngĩthiĩ cukuru. So gũka Nairobi njũkĩte ndokire ũmatho, ona no kuo ndĩ nginya thaa ici. Yes, na ngagĩkenera Ngai nĩ nyinaga na makĩria moguo ngakorwo ngĩtungata Ngai na maũndũ maingĩ megaine na ũhoro wa Ngai. Wow, yes. Ti ũndũ mũhũthũ kuona mbeũ njĩthĩ kana mũndũ mwĩthĩ tawe ingĩranĩtie na kuga atĩ ndĩ mũhonoku kana nĩ ndungatagĩra Ngai. Maithe andũ aingĩ matiendaga kũhũthĩra ũndũ ũcio no nĩ ngwenda mũno ũtũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo ũkĩingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ Ngai kana gũtungatĩra Ngai. No ndĩrenda twambĩrĩrie na rũgano rwa Saudi Arabia tondũ ngwĩciria hau nĩho maũndũ mothe magĩũkĩire nĩgetha wambie gũtungata Ngai tondũ ti mũndũ wothe ũciaragwo agĩtungataga Ngai, ti andũ othe mugaga nĩ ahonoku. No we gũkorwo ũkĩitũrũra thĩinĩ wa session itũ no kauga ndĩ mũhonoku na nĩ ndungataga Ngai, ti ũndũ ingĩoya no hũthũ, koguo ndĩrenda twambie rĩu na rũgano rwaku rũrĩa rũtũmĩte basi ũgĩkinye harĩa ũkinyĩte. Ndarĩkia cukuru rĩ nĩ ndathire ndokire Nairobi high school. Of course my mom ndarĩ na mbeca cia kũndwara college and all that. So ngĩũka ngĩanjĩrĩria wĩra, in fact ndanjĩrĩirie wĩra before even the exams were out, like before KCSE. So nilianza ngĩanjia kũhustle and along the way nĩ ndandĩkirwo wĩra after like 2 years no 1.5 years ngĩandĩkwo wĩra handũ supermarket nene mũno. Na ngĩthiĩ kũu ngĩtuĩka promoted from being a shop attendant to being a cashier na maisha marĩ mega biũ. Ngĩcoka rĩu o gacaca-inĩ icio rĩ ngĩcemania na mũndũ tũkĩendana no rĩu tutendana. Of course I was very young so ndiamenyaga maũndũ ma wega na nyumĩte gĩcagi Ngai mwathani na nĩ Nairobi the keys there. So tukiendana but hagĩkinya handũ tukĩremanwo na mũndũ akĩanjia gũkoragwo na mathara and he was my first love. So ngĩigua ndachanganyikĩrwo mũno na ndĩ mũnini ũguo I didn't know how to handle the situation. So it was so bad like ngĩkora rĩngĩ nĩ ndĩragĩa na stress, depression, ngakorwo nginya ona ndirenda kũruta wĩra. Rĩu nĩ ndatiga gũkorwo very active. Mind you ndoka kambuni-inĩ ĩno rĩ nĩ ndapromotetwo because of my fast learning and everything. Na favor ya Ngai of course. But sasa mũndũ agĩũka akĩdistract na twaruta wĩra nake. So it was so bad nginya ngĩkinya handũ ngĩresign wĩra.
nake arĩ ku toru ndakora ni ndiraigua hinya muno kuna mundu o muthenya na ni mundu uko heartbreak ite and I'm very young ndire na mundu ngeni direct how to go about heartbreaks and everything. It was my first time. So ge resign wira. It was a very good job, well paying. Ge resign wira gicoka mucie githami indo ciothe ngicicokia mucie gicagi. At that time he murata ndaragia nake ndiku wira ari customer akimuria kahe kundu yani ni ndenda guthie kundu kunene ni roigwa heartbreak irakwira just go far away kundu ona mundu ata yani utekona maundu megukuruhania ukuririkania uhoro wake. So kira kia hurire meciria ri ni nja ya bururi. Riu murata ucio akwa ari akija the only place ungithie ri ni Saudi Arabia tondu kugutirariho. You go for free. So niyo ngikimwira sawa ina niyo sigeje ya shughuli cia passport KKK everything within a month ndari muthiu mamia aliga okay niki kurathi na mbere what have you done saizo no our African moms sometimes how understand what is a heartbreak what a heartbreak or no niki kiu so like tiomwe ndia hote kumwerethera wega niki gitumi ndamira tu ni mamndenda guthie ndego kukwena mbeca nyingi ndenda guthie tu kuruta wira. So I went within a month. I went reke njuge before theatre ni wega kwira mwiroreri ni ndari very tight na Ngai kuma from word go ore ndareretwo na njira ya kanitha maundu mothe. So dia ona ndathi haraihu ri Ngai he uria anjokagia na gwake. So I remember 2 days before I went, not actually one day, a day before the Saudi Arabia ri ndathire kanitha iho town agituria maru na ngira Ngai atiriri nini njiguite story nyingi muno cigie ku Saudi Arabia na uria ingika ri no gukwira uthie mbere uthondekere njira ni njui ndathi nawe maundu mothe ni megukorwo meme arafu ndari na witikio ndurora witikio iho crazy ndari na witikio okay ona thesi ni ndina witikio cio but that time it was just out of like pain and everything. I'm like Ngai uthie mbere ni gukora ku na ni njui things will be better gikirikia na ngithie of course Ngai ri being the faithful God he is ngimukora ku ndathire ngikora family njega ni urona family like ginyoka ngiriganirwo ngirigo ai guko no ku andu maga uhoro wa Saudi Arabia KKK the family was so good and to add on top of that the more githungu so dia na challenge ya riri kiarafu na ki okay ni the wife niwe wari na woe githungu but the man at least now nitungia communicate na mutumia na pass the message to the husband. So it was so easy for me. Gigithii na gisettle down, they were so kind. Ngiguriro nguo, of course ukugurwo nguo iria cia kiarabu cia kuu. And I think some people have andu aingi makona that problem ya riri mwikirire wao wa nguo wathi kukaru ai niki tangikira jeans ciakwa iria nyumbire nacio guku na to tight store kwa iria nyumbire nacio guku but those are different culture. So andu aingi makoraga matirahota ku adapt into that. Ni ndathire na nikiga whatever ni njukire there's nothing I can do. I'm here. The first day, in fact, ona niguirwo nyambe huruke after my flight. Huruke minoga ya ndege na keke alafu the following day sasa ndio nikaanza kazi. And no, the following day gitoro shopping. After that riu ya nguo na maguta na ki sasa the third day niguo ndategia wira ngikirwo wira waku ni uyu keke. It was so easy for me. It was a family of one child. Na nikatoka kadogo. It wasn't. That's why nakwambia like nona haria mbere uria ngwirire uhoro wa kwira Ngai athie mbere. Ngai ni athondekaga njira na ni guaga wa mahoya wa mwira. Even how little ona mahoya magikorwo ni manini atia. So ni ndathire ngikora Ngai athondekeire njira. Na ndigiuga ati ndionire maundu moru tondu after that ni tuguthie ringi kwa family friends of this family na ngona maundu matari mega, you know. I remember one time ndathire ngikora mu Ethiopia. This Ethiopian alikuwa amekonda. Of course tuna language barrier. Atusikiza yeye ni Ethiopia, ruturageria kwari gathungu karia kanini oe karia njui tu no ru kurigana uria ajerethagira uria maisha me maritu hariwe like in a family of 10 men na
arume 10 ndiahotire kuelewa tondu I was still very fresh in that nini but na are family friend wa andu acio na twathite go visit. It was just I think 2 days. Ko ndahotire kunjerethera wega ndihotire kunyita wega no but now right now looking back I think ni ageragia kunjira kaundu ga guteseka na kina but throughout that nindekira koraga ngicokeria Ngai ngatho ngamwira atiriri yes naona ndirona andu magithi ndirona uria kurathi na mbere na wathi mtandao-ini Facebook nirona ma story and you're in the middle of this place but God may sustain Ngai ungiteire in a way that hata siwezi explain. So every day ndirona kindu ya gucokeria Ngai ngatho ngigikara 7 months ndaikara 7 months re ngiingira Facebook re there's this group ya Kenyans in Gulf, Kenyans in Saudi Arabia, Kenyans in Arab countries. Ngiingira makurufu mau ngiona uria kurathi na mbere ni ndakuria andu makiana stories uria ati ukite kuu ri ati andu marihagwo tupesa tunini we under the employer uria wakurehire kuu no ngiuma tuike heri to mahuthagira heri twari huthagirwo utuike like okay mundu wi Saudi Arabia no atirore heritwa yani winja uhaso ure kwa mundu uri ukwandikite uthi ukahaso kunja so ningikiga ogwo kwina mbeca githitio ciandehire Saudi Arabia ni ri ngikingira Facebook mtandao ni ndakiona uria othe andu marauga ikiuga who am I to say no gikiuga okay fine of course hari na muiritu waheanaga namba yake akaiga ugikorwo ni rateswo ugikorwo nduri comfortable there is a way tungikure rescue ume kuu tukutware handu hegega na handu hena Kenyans. Of course 7 months we kuu ri we katika harafu ri ndimite nyonete mu Kenya, so I was so excited. I was like okay uko Saudi nyonana na Kenya andu tungeria githweli nao nona ngigikenera undu ucio ningioya na mberia kanya ngihura ndahora ri ngikimwe akijerethera akikinjira uria amangi process ira mangihuthira no matume driver okianjoe kiki ni ri ngikimira ati ni na ni ri tondi tutikiumaga nja maita maingi ri no weterere nginya rira ngahota kumanja bosi yakwa ni interested muno atwathia nake kila mahali agithi kwa murata wake. She was a teacher actually na no ureciria nginya kuma na no ni besha andu matiganagera Ngai. I know tama ni njuru na mwisho-ini ni ukuona gitumi gia tama kurierekagiria mundu tondu riu ndiatesagwo uti mundu arira uru na nie but of course ni makorwo na kadoubt karia kariri digimeta over protective. What is that? Like kuhigirwo muno tondu kuhigirwo muno but that's the culture of even women not just you ona atumia matikorwo that much exposed. So ngigeterera ni ngimera ti riu mugweterera kinya riria ngaumanja riria tuguthi nake njoguo twacomoka uguo na ni ngoro ndibangite kana njira ni turathi no tukuo tuindo twakwa tunini kubanga kiki but of course this time ni mothe passport for security purposes. So ngikimera riu mugieterere ni ri muthenya ona gututiathire thiku nyingi nithu acio tugithi gutwara mwana wake thibitari. Twathi gutwara kana gake thibitari ri ni ndibangire tene na kabagi riu ndo ndira bagi ya mwana we ure tutira communicate na andu aya ndakine ru nginya namba ya driver turathi ngimutumagira pin kuria ndikiki driver ni mu Saudi kana ni mu Kenya ni okay kwari ngiro ni driver seri nyambe njethe umwe kuma haria ndi ndoro nginya a specific place then from there driver wao niwe ukunjoya nigetha matiga connect maundu ni mundu no gutware then mafuate ngari iyo but ukichange they will not know how to track you. So nigigeterera nire bosi yakwa ndikanaga twari handu tukiingira lift alafu ikihinguka tukiuma tumari it was like a corridor hivi alafu tuingie sasa kwa hiyo mlango ni ndari thutha wao na bagi ya mwana bagi yakwa ndiure gwathite ngakorwo ndire na bagi ya mwana ndiere na bagi ya mwana niwe wari nayo yo ngada kwite indo ciakwa for some reason I don't understand sikumbukangi sana but ndari na bagi yakwa ndiathire na indo cia mundu
ndararigwo bagi ĩno we ũkuire nĩ yake. Ndimenyaga ndakuite yake hihi ndimenyaga kana ndagwĩciragĩria ndagwĩciragĩria maũndũ maingĩ sergi no handbag or something. But of course ndiarĩ na indo nyingĩ pia. Ndiarĩ na indo nyingĩ ndĩkũ. They didn't matter. Tondũ na ndũraciĩkĩra nguo ingĩ ũikarĩte nacio mĩeri igana ndũrĩ wekĩra ona ĩmwe. So it was not iria ciĩ mwĩrĩ nĩcio ciamataga. Rĩu rĩ niĩ akĩingĩra ũguo ngĩcoka lift. Ndacokia lift na ngĩhinya ngĩikũrũka. Okay, nĩingĩra mũrango. Nĩ twauma lift, nĩ twaingĩra corridor-inĩ nĩgetha athiĩ. Ndathire mũbuatĩte ndĩ haraihu, agĩthiĩ akĩingĩra mũrango, aingĩra mũrango ndacokire ngĩingĩra lift. Itanehinga. Ngĩingĩra na ngĩhinya thĩ na ngĩikũrũka. Niĩ ndainainaga. Reke ngwĩre niĩ ndirĩ ndona experience ta ĩyo. Because you know you are doing something wrong. Niĩ ngĩikũrũka gũkinya rĩ nĩ nderĩtwo taxi ũrĩa cikorwo ciandĩkĩtwo. Ngĩetha taxi ĩyo ĩnĩ hau nja. Ngĩingĩra nĩ ndĩrahota kũmwĩra ũrĩa ndĩrenda ĩtakĩ ndĩralankia arabu biũ. Rĩu nĩ ndamwĩra just okay ruhi angayo ndio rĩu nĩgũthiĩ ruhi. Ndararigwo kawe mũici tondũ ngwĩciria nao nĩ mamenyerete andũ kũũraga. Nĩ mamenyerete wafanyikazi kũũraga. Rĩu nĩ mamenyete kũmatha. Rĩu aramenya woka wĩna ihenya rĩu ũkiugaga ũguo rĩ nĩ gũthiĩ. Ndereba kata nĩ arĩ Mũpakistan. Nĩho ũcio akĩndwara ihenya ti Mũarabu nĩ Pakistan. Akĩndwara no nĩ ndirikanaga building ĩyo tondũ yarĩ nene rĩ ndora ndatiga mbo ciakwa building-inĩ ĩrĩa ndĩ haha thĩ rĩ nĩ ndĩramĩona tũkĩingĩra bara kwĩna traffic. So nimesimama huko kwa gari. Ni ndainainaga ciruke gwire. Ndainainaga na munene waku ndarĩ aramenya ngwĩciria rĩu arigagwo atĩ ndathiĩ. Ndanicukwaga. I was such a good girl with her. Na nĩingĩra thibitarĩ koguo we areciria maybe wĩ tũmĩhang'o twakwa hau nja. Tũmĩhang'o twakwa. Niĩ ngĩingĩra rĩu ndarigwo atĩ ndahoria thimũ rĩ ndikũhota gũcommunicate na ndereba ũrĩa koguo ndingĩhoria thaa ici. Kakimwirageria gwetha njĩra tumbe traffic-inĩ no at least nitoke kwa hii building asitoke anipate tondũ rĩu nĩ akuona rĩu kũhingĩrwo forever. Ona no ũre ona no egwĩke ona no agwĩke ngero. Rĩu niĩ ngĩkĩũra na ngĩgĩthiĩ ngĩconnectwo na ndereba ũngĩ ngĩtwarwo nginya kũrĩa nĩ reke thiĩ nyũmba mansion ĩngĩ hau ngĩkora Kenyans wamejaa huko kwa mansion. Mansion ni kinyumba kinene. Kinyumba kinene. Explainira mwĩkareri. Na mbere. Yes, ngĩkora Kenyans me kũu, they're very comfortable, they're eating well. Rĩu mathiaga wĩra magacoka kũu. Magathiĩ wĩra magacoka kũu. And I was like, hey, lifestyle kwa pakitira karibu sana. Rĩu twĩkaga no rĩita rĩtwa already agĩte research yakwa wega. Gũkũ rĩ nĩ rĩu mũrĩhage nyũmba. So na arĩho mbeca nyingĩ rĩ mũrarĩhanĩra nyũmba gũkũ na mũkarĩhanĩra nginya gĩa kũrĩa. Ũmenye kũrĩa ndiarĩhaga gĩa kũrĩa na ndiarĩhaga gĩa koguo ũrarĩhwo no ciaku tu. It's almost like the same thing. Nĩ harĩtekĩte mathabu makwa. Out of ignorance. Just excitement ya gũkorwo tu na Kenyans. Mbia nyingĩ na Kenyans by my side. Nĩ rĩrĩ na passport. No rĩu rĩ challenge ĩngĩ rĩ rĩu nĩ moka gũkũ nja ndũrĩ na mbuci yaku nĩwe wĩna passport yaku. So it's like you are illegal in some way. Naelewa ndũngĩthiĩ mall wĩ wika ũguo nĩ ũkũnyitwo ũkũrĩa gĩbandĩ gĩaku kĩha who is your employer, how did you come here. So it was such a tricky place. Tarũ nginya security rĩu ndũngĩthiĩ kũndũ ũrĩa ũreciria. Rĩu nĩ ũgathiĩ wĩra ũkauma na ũgacoka. Another challenge ndakoranire nayo rĩ rĩu arĩa makwandĩka rĩ he rĩu menda nĩ arĩa matenda kũrehe import wafanyikazi directly. So rĩu maretha ta shortcut. Rĩu inyuĩ nĩo maramwandĩka. Nĩgetha ona mangĩmũteca rĩ hakuna njia ya kutresiwa. And of course they know you don't have a passport. Nĩ maramenya ndũrĩ na passport. Koguo no eke anything. Ndathire mũciĩ ũngĩ akĩrega kũndĩha na akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa. What can you do? Wezi ni report? By the way, wezi fanya kitu. Au wezi report? Ndũrĩ passport. Ndũrĩ wĩ bũrũri-inĩ wene. Na nĩ wĩ nĩ kũra ũrĩte. Nĩ ũrire. So thigari ciaku nĩtona nĩwe gũthiĩ thĩinĩ na tiwe gũthiĩ thĩinĩ. Ona tondũ ona arĩa no mauge nĩ ũraiyire. Ũrĩte. Nĩ tũgũkinya hau haku. Niĩ rĩ ngĩgĩikara no na nyuma 7 months ngĩgĩikara gũkũ mwaka mũgima. Contract nĩ ya mĩaka 2. Ngĩgĩikara mwaka ũgĩthira tũgĩtambĩrĩra mwaka ũyũ ũngĩ. Na boss waku ndaragwetha wa hau mbere?
Ndaranjetha. Okay, ni ndiũĩ kana nĩ anjethaga. Thimũ nĩ You switch off your phone, ũkagũra laini ĩngĩ. Maũndũ magathiĩ. Ũguo nĩguo ndekire. Ndũgatracwo. Tondũ rĩu ona ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, nĩ ũgũcariti nginya Kenya Nsa angĩ. Tũgũka tũmbuthũrwo kũu ithuothe tũtwarwo njera. So I couldn't risk that. Rĩu ngĩkĩruta wĩra, challenges nĩ ta ĩyo rĩu ya gũkora boss arakũ-threaten ũgĩaka ya gũkũrĩha. But hey, ndathiĩte nja wa, of course, okay, ndinera mũthikĩrĩria, ndarĩ Riyadh. Riyadh nĩ capital city ya Saudi Arabia. So, hey, ndathire kũruta wĩra nja wa capital city. Nĩ ta nja rĩu wa Nairobi na kũu nja. Nĩndathiĩ Kiambu, Nyandarua na kũu. Ndathiĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ, ndiũĩ thĩna wao warĩ kĩ, but for some reason they were like struggling. Nĩ struggle. Like matiarĩ na indo, nginya irio nĩ iraga nyũmba. Na nĩ mena mũndũ wa wĩra. Nĩ ta struggle financially. Tondũ nginya irio nĩ iraga nyũmba. Ũgakora maragũra tũirio tũkarĩo tũgathira. Ngĩrigwo atĩ rĩu nĩ maica marĩkũ. Andũ aya nĩ mekũndĩha. Ngĩanji kũrigwo niĩ menyerete gũkoragwo kwa arabu gũkorwo na irio nyingĩ, variety, kĩrĩa ũrenda ũkarĩa. Wenda ice cream, wenda ndũ ũkarĩa. Hai, niĩ ngĩhũrĩra mũirĩtu ũrĩa rĩu atwethagĩra wĩra mũnene wa nyũmba ĩrĩa itũ. Kwĩna mũnene, ona thaa ici arĩ o kũu na she's a very nice lady. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra, hey, niĩ gũkũ ndigũikara, njethera kũndũ kũngĩ. Gũkũ nginya matirĩ na irio cia kũrĩa. Akĩnjĩra atĩ rĩu gwĩkathera nginya mweri ndũthirĩte, ndũgetere mweri ũthire makũrĩhe. Ngĩgĩeterera mweri. Ndamera nĩ ngũthiĩ, reke andũ magũrũke. Mendaga thiĩ na njoke. Ndamera ndĩrathiĩ na ndiracoka rĩ, reke andũ magũrũke. Hapana, you cannot go. Ndũngĩthiĩ gũkũ gũikara nginya mwaka mũgima. Ngĩmera hatuwezi kaa. Mimi siwezi kaa for 1 year. Muna struggle. Ndio kĩndiambĩrĩria struggle, but in the back of my head nderaga atĩ muna struggle. Mũkũndĩha atĩa. Ĩno ya andũ aya rĩ, mandĩhire nuthu ya mbeca ciakwa na magĩthiĩ makĩnde kũndũ itamenyaga ndĩkũ. Okay, magĩgũkua. Manjĩra atĩ sawa nĩtũgĩkũinũkia. Of course, no nginya andũ magũcokie kũrĩa makũrutire, tondũ nĩo manjĩrire rĩ, mũnjokie kũrĩa marutire. Andũ mathire makĩnde bara. Bara rĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa ndĩ. Rĩu ndĩrahũrĩra that lady ngamwĩra atĩrĩ, nyuma ndĩ kũndũ niyo. Alafu indo ciothe nĩũĩ nĩ Kiarabu, ciandĩkĩtwo na Kiarabu, so hata huwezi jua ni gani. Alafu ona ndũũrie mũndũ tondũ kwĩna language barrier. Kwĩna language barrier na nĩ ũretigĩra woria mũndũ rĩ athiĩ gũtwara. Thikũ ũyũ rĩ nĩ oraga korwo rekondi rĩ nĩ worire kwa employer waku. Ama you are being looked for, as in unatafutwa na polisi, you never know. Kai ni manide Kenya-inĩ ndatigwo handũ matawa-inĩ in the capital city, like mahali tu hivi. Ndakeria gũthoma mũirĩtu anjĩra atĩ ndakeria kana nĩ ũkuona kĩndũ kĩngĩ direct. Ngamwĩra aca sawa, kĩgerie oya thimũ yaku ũgerie kũgũra data wĩke atĩ woe Uber alafu umunengere thimũ twari nake. Uo ndahotire kũinũka, but it was such a scary moment. Ona rĩu twanĩcikeaga ngarigwo atĩ mwathani rĩ, if anything happens to me, my family is miles and miles away. Ũgũthiĩ atĩa? Nona na mĩeri ĩno mũgwanja warutire wĩra kwa ũrĩa wakwandĩkĩte mbere nĩ aumire nginya atakũrĩhĩte? Kwĩna mweri atakũrĩhĩte? Imagine alinilipa all, andĩhaga every month. Siwe niwe warĩ mũru. But ndirega kuga ũguo. I overthought about things. Like ndagire na gatamaa kau gakuga atĩrĩ atĩ tukire Saudi kwetha mbeca kuguo reke tuciethe kũrĩa guothe cingĩoneka. But it's never that case. Sometimes someone being a good person to you is all that matters. Ona reke tombe tũikirie rĩngĩ Betty. Mwĩroreri rĩu rita rĩrĩ rĩa kerĩ kana gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ twabundithio gũtirĩ ũndũ mũru ta gũkorwo wĩna tamaa kana ũkĩenda ũndũ na ndũraiganĩra nĩ ũrĩa wĩnaguo. Betty arĩ na mũmwandĩki warĩ mwega makĩria, nowe akĩoya kanya kau gũkorwo akĩmũthigana akĩũra agĩthiĩ nĩgetha atione mbeca nyingĩ, no rĩu maũndũ nĩ makĩritũha. Mwaka nĩ wathira, twatambĩrĩra mwaka wake, contract yarĩ ya mĩaka 2. Rĩu ngĩcoka ngĩruta wĩra ngĩhinyĩrĩrio na tũmathĩna tũu twa andũ gũteca kana
andamine tondu na passport nĩ ngĩkinya handũ ngĩnoga tondu ndakorwo na mshtuko ile mshtuko, and I remember mũthenya ũmwe twoire taxi tũgĩthiĩ mall atĩ gwĩkaga shopping nĩ tũkaga tu shopping twa indo iria tũgoka nacio gũtisa gũtesa watu azi rĩu twekĩraga twacikĩra twagũra suitcase tũgekĩra indo iria special tũgoka nacio Kenya. Nĩ rĩu mũthenya ũyũ tũthiĩte mall rĩ niĩ tũgĩcoka twĩ ngari-inĩ thĩinĩ twĩ handũ traffic rĩ ndonire mũndũ akĩrengwo mũtwe Mutumia, and I know that's gonna be so scary but I saw with my own eyes. Mutumia wa maybe African. No. She was an Arab. Okay. Kuri prostitution is such a big sin. Ru ũngĩkorwo ta rĩu korwo rĩngĩ handũ weird kekere nĩ mateka ũndũ ũcio serious muno. So I think that woman was a prostitute or something, ama kuna kitu alifanya yenye women are not supposed to do. Back then atumia nginya na drive matia driver. So I don't know what she did, but I saw her big and I was like, this atwa no makoro that na unyamu sio wothe like, but that's the culture they do. Wanaua mtu. So that was another scare moment for me. I was like, Ngai kari kodi ndigatatu andu ayo othe. Yet okay, it's not happening to me, but just seeing this is so scary for me. Nirago traumatize. Ai nigicoka ngethi make a decision. Twena muiretu twarĩire twatatu tukimake a decision turenda gucoka Kenya. It doesn't matter about money. I'm tired. You never know what will happen. Na weko bururi-ini ucio ni muraranĩria na mom in any way? My mom nĩndaragia nao. Nĩndaragia na my mom. Yes. And also like pia kuwasaidia in one way or another. My siblings were still in school. Ko nĩndethete ũrĩa tũngĩaranagĩria nao once in a while. So niĩ make a decision tina mũirĩtu ũcio tũrĩirĩtu atatu tũthiĩ embassy. So during a passport the only way to go is just to go to the embassy wakupe emergency passports alafu kuma hau rĩrĩ twarwo handũ hetagwo Tar Hill nĩ ta center ya rĩrĩ. It's like a refugee center something, but now you're waiting, you're there, you're being fed, you clean up, you stay there as you wait for your process to go home. Haha ũikarĩte rĩ nĩ hombo ciaku gwĩtwo ũrĩa wakũrehire tondu system nĩ cironania atĩrĩrĩ he ũrĩa wakũrehire na wĩ haha ukiuga emergency unataka umepewa emergency passport, so they want to know I'll verify atĩrĩrĩ mũndũ no ainũke rĩu tugakorwo watiga woraga mũndũ waku wa kĩrĩa boss yaku kana wa mũiya ni boss yakwa agĩtwo. It was like a few weeks after but before tuthiĩte hau hagwĩtwo rĩ ndigũgwĩtwo ndaikaria almost a month in that place na hamtesu bethe huko food mnafidiwa vizuri but people are depressed. One, kwina andu maumire ku ni guteswo marora ni guteswo. I remember that one lady okirema akiriraga, she was so traumatized, like alikuwa vibaya ginya rĩu atuhe story ya ũrĩa athire giteo in a desert. Desert ni kundu ginya ngamĩra nĩ cio cikorwo kuu werũ-inĩ biũ. Athire giteo kuu na ateo kuu rĩ ngamĩra icio he andũ arĩa macitikagĩra kĩa kuu werũ-inĩ kuu nĩ gũkora rĩngĩ taru gikundi kia ngamĩra rĩ kina mũndũ mũracirora kuu in the desert. Those men, they raped her and she was so traumatized. Rĩu okire kuu atwĩra a life experience ni mareke ndire ndaira Ngai okay ndiũĩ ũrĩa ndekire ni ku deserve all the protection and everything. But imagine God, for whatever reason it is for me to be here, unieleze ujire. Ngai nĩekĩraga mũndũ handũ na gĩtũmi wĩonere maũndũ mothe marathiĩ na mbere, and for that reason you testify that God has been great to you. Niĩ rĩ alafu mũirĩtu ũngĩ ningĩ agĩũka agĩtũhe experience gũkũ rĩu twĩ Kenyans, Africans, zingine hata meta wata Philippines ni maroka makaya experience uko na adu me depressed nginya ũraroka na am I the only one who is sober, like no ni day we ni kura nginya worire atiri undu wekĩtwo na ya nginya heno nyitĩtwo kĩa hinya he ũngĩ wathambagia nyoka from their own experience, like he ũngĩ tũrĩ kũu rĩ he mũirĩtu wayũragire tũrĩ kũu. She was a Philippine if I'm not wrong. Ayũragire ũtukũ
toro ni athukirio hakiri ro na agioka ukwe hakuye guthire still matirenda thie no marafurutana ni maroka makamuthreaten makamwira ndungikuma guku kiki so she was so depressed. In fact dirikana arata keri matikaga chance kumurora tondu ruginya ni atuikire a threat to herself but wakinyire hindi akihota succeed na akiuraga twamukorire ruguru riri eyuragite na kanyamu gaka ohaga nako meohaga nako akihumbira enyongire nako na agikua. It was so, I was like, I don't know how that happened, but tulimpata kama amekufa. So such experiences, they were so traumatizing for me. The more reason for me to come back. Neither is ginyeru gwa kinta ndugagate ona bisa stiramata. It doesn't matter how much money I've made. Me just want to come back home and na goro in peace. Ugo niguo undu wa fata. So mundu gikinyirerwo employer kwa gigitwo agioka the lady ndokire none twahota ku communicate nake wega muthuri wokire muthuri reke ende ku threaten ajuragia Beatrice, did we do anything to you? Gimera, no, he did not do it. What? Why? Gimera, I don't know, please forgive me, I just need to go home. Niyo nadienda gucoka kwaku leta tu njohere na nyinoke. Hey, muthuri ajeri, okay, fine. Ngirutwo ni andu Kenya sa kwa maisire ndathie guteswo something ndatigire makihoya. Oh yeah. Ndatigire tware hoi muno. I remember tware hoi muno nginya tweka fasting and all that. Ru ndatigire makihoya makiuga atiriri aikorwo athi gukura kana athi gugikondu ndego succeed. He ni ngithi ni ndainaga ndekirwo ngari-ini tondu nawe ni urona ni mawathi kwikora ndathi koragwo riu tondu ariri ni kukungia ndwara ogoti kunjuraga akindwara gwake akahingira gwake athire akindwara borithi ndakorire borithi ri ndathire ndaingira ndona borithi roingira hau reception oikara hau ndathire ngikara hau ndingirire thiini kuria cero no ndaikarire hau ni ndona police station akiaria andu kiarafu hau agicoka akihura ngari mwaki agithii akindiga hau the whole day ndatindire hau ni mareke ngwire mahoya maria ndahoyagira giti-ini kiu ndera Ngai agiko hinda riria gikinya ri aiko ni wandu mekagwo ringi ndaiguaga uria andu matwaragwo njera kana magatura ku kana makoragwo. It was so scary. Ndi haha riu ndi njera ni ruona family yakwa matikamenya kuria ndathire uria ndekire kana ndiri. Oh yeah. He ni ri ngitinda hau kuma ruciri nginya hwaini na matirakwarĩria guti mundu ranjariria ni mathogotire ki arafu hau na thie hwaini ri gatuma gataraingira ri agioka akinyigiria ngari akinjokia muthuri uria agioka akinjigiria ngari na akinjokia kuria andu arire. Imagine agigucokia ku kuria tarihiriria ndacoka ri the following day ri nyamu details yakwa itagwatia ticket yakwa ikiuma ona ni muraraniria ngari-ini tutiaraniria ndakwarĩria tondu urona ni murakaru kuria twikuria niguo anjariria akinjura ati why ngimwira nothing tondu nginya kiarabu tutiahota kwaria wega ndiamenyete kiarabu wega ngimwira nothing. I just felt like running away but akinjokia agithie akenya magikena makiwa mama maitu ni maruta wira ndana what has happened niki gigutumite akuoya uguo akagutwara. It was such a scary moment for them but mahoya reke ngwire mahoya ni marutaga wira. So ni ngicoka the following day passport yakwa ikiuma na ngicoka Kenya. Ndiko Saudi Arabia ri maundu mau mothe ri ndageragira ri ni ndecomfortaga muno na nyimbo ni ndainaga muno for some reason. Alafu I was so close to God, you know, like mathina meho could draw closer to God. That was such a moment for me. I realized ona gukorwo ndi Kenya na gukorwo we safe ri it's never kwena andu maikaraga maisha itagwatia maisha ma guoya utakumenya the next moment kana ni gukorwo ndi muoyo kana ndi gukorwo ndi muoyo. So Saudi Arabia experience yo ri yandutire gukoragwo ndi thankful for the gift of life na safety. Ati we guku Kenya mundu wi Kenya ri wi hakuhi na family yaku wi hakuhi na andu muraiguithania muramenya muraraniria na mukaiguana ki language and everything ilinifanya niku appreciative. So I had a very intimate
relationship with God through that time. Na Ngai akihe nyimbo. Ngai akihe nyimbo. Riu ni ndainaga ringi riria ndi very sad ona guko employer ringi ni heirwo kiwira kiingi. Arugo kwanjia nako ni wirwo uthambie nginya thingo. Nginya hakuhi wirwo uthambie kure mabati na kurihwo. Soka wage kurihwo. Riu ndi comfortaga na nyimbo. Riu ni ndamenya ndera Ngai ni ndacoka kindu kia mbere ngwika. Ndacoka ndi muoyo na ndi mugimo uru itari na karema itari ngadi na kuguru kana ki ningacokeria ngatho na ningakuinira no tuhutirie rwimbo kana mbere ya utuhutirie rwimbo ndenda rukorwo rwa kurikiria any advice kuri mundu wi hau na maybe ni arenda guthie Saudi okay rimwe ona ni ngoragwo na gwitigira ndikire ndathie no kuringana na ngano iria tuiguite muno ni cinjikiraga guoya ngarigo kari bururi uriku uyu so no nyende ukorwo kihe mundu mwihoko maybe muciari na mwana wake ni athiete bururi-ini ucio na ena miaka muthia miaka iri tigo ena miaka iri ni hindi arathire riu muciari ndaramenya atiriri mwana wakwa ri miaka no iri igathira egukorwo agereire maundu mahana atia any advice kuri muciari tocio kana kuri mundu urenda gukorwo agikinya bururi-ini ucio? Okay, first of all andu ni mathia ona more than 2 years kwa mathia more than 2 years ukari new contract uri ku angikorwo ni kwai kana ugoro we kundu kuru ri makarega nawe they don't care kama contract imeisha to bakoro anga matiendete process yo ya kurehe mundu mweru every after 2 years so ni ukuona mundu rarega nawe na arege uinuke akarega nawe na akarega gukuriha na kana ona ngikurihaga ri arege uinuke you know sometimes you need your family na regi contract yo wasainite ya miaka iri so guikara miaka ina ni wikarire 5 I know a lady who is there for like more than 10 years 10 years about yes ndari oka bururi-ini witu ndari oka na kuria ona ti umwe kana eri ni kuregwaregirwo nake agire ona agine atacirwa na nja na agine ni tacio okay I think we kwa employer ri ne akurenew agira kiria passport yaku uri oku so advice ngenda kwira mundu like rege mwana waku eko Saudi Arabia first of all mahoya ni mateithagia muno kumanyitirira na mahoya tondu ina country that is very different from our country na ikuraihu muno nawe so uri ongeka ni kunyimunyitira na mahoya no ngihota ri kwaragia nake kaingi ure wahota ringa ku update uri muturiro hana ku keke arafu ri aciari matige kuhe andu ya pressure pressure ya ndumira mbeca keke ni wega guteithia muciari ndirarega but sometimes andu amathire ku nigetha mahote gugana korona muturire mwega macoka guku ringi mundu okianjika biashara gake mundu eke kaundu gake na tupesa tu riu wiku no kumitia mbeca ri nduramurikani ara save mbeca ri no na riu handu hau hatiguka wega no advice aciari makoro very easy on these children na mama hoyagire kaingi cause maundu ni mahappen aku maundu bodi mara happen ku that's a different culture acio ni andu mahoyaga I want to believe the we Christian you are a Christian mwana waku ni athire kwa Muslim country so for them to merge that kiriari ni urafatara a lot of faith na mahoya neto ngira muthi kiri ucio urenda guthie Saudi ucio urenda guthie Saudi Arabia ri kai ni no ngwirire atiriri kinya hau haku make decision ya Saudi Arabia ri of course ringi maundu ni maritu haha ki kana urenda greener pastures just go with God just go with God imagine gutiri handu Ngai atari on that Muslim country hau eko na ni eguthondekera njira na ni egukuhe family njega no ngikorwo wiku na ringi ni uragerera maundu maritu ri please hold on to God na in case right now ni gwiciria kwina raini andu mangihura thimu in case uteswo ndire sure about it no tukurora tuone in case ukoro giteswo you don't have to go the way to do the things that I did no seek help even from that place that you are in from that employer koguo prayer hold on to God na for sure ne go sustain yes akithengio muno na kwina andiki ega koguo watira kwina andiki ega na yes kwina andiki oru no kwina angi ega koguo mundu ndagetigire fatari kuiga Ngai mbere
Asante sana Betty. Nĩ wa gũka session-inĩ ya Wega TV na gũkorwo gĩtikĩra agũkorwo gĩtũhe rũgano rwaku kana thabarĩ yaku ya gũkorwo thiĩte Saudi Arabia. No maũndũ marĩa wagĩtũnganire namo na kũu nĩ twakĩigua he maũndũ maingĩ wakoranire namo magĩgũturithia nĩ ũndũ wa maũndũ macio ona korwo makumatia kĩrĩ moru ta ũrĩa tũkĩiguaga andũ angĩ makiuga. Ndĩrenda ũtũhutirie karwĩmbo gaku kamwe tũkĩinĩkĩrĩria. Mwĩroreri reke niĩ nyambe njĩkĩre gaturumo haha Betty atigwo agĩtũhũrithĩria karwĩmbo gake. Nĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata ũkorwo ũkĩraria thayũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya irema na ngakwĩhoya ũthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ kwa 2393 na kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Wega TV KE kana no ũnyitanĩre naniĩ kwa Wanjirũ wa Ngata ũgĩtũtarĩrie onawe rũgano rwaku rũgĩtariĩ atĩa kana nĩ atĩa ũngĩenda kwĩra mũndũ gwĩtwo Betty. Reke rĩu ndige mũndũ gwĩtwo Betty nake nĩ egũkorwo agĩtwĩra kwaheri tonane mũthenya ũngĩ Ngai atũkinyanĩria no kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũringithĩrie rwĩmbo. Na no njĩra andũ page yakwa ya YouTube ndĩrĩ no Betty Kanja on YouTube, Instagram ni Betty_Kanja, Facebook ni Ambitious Betty Kanja. Yes, follow me and subscribe. Aya tũringithĩrie rwĩmbo. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Nyitagĩrĩra. Ndonire ndirio ku Saudi Arabia no recordeirwo gũkũ Kenya. Nyitagĩrĩra ngoro ĩno yakwa Mwathani.